Mwĩroreri wa Mount Kenya Digital TV, ngwenda gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ twĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, mwena wa Mukuru kwa Ruben, harĩa tũroka kũhingũra nduka cia affordable housing, harĩa ici nĩ nyũmba iria cia thirikari, iria thirikari marahe akenya arĩa matarehota, ona arĩa marĩkĩtie kwĩhota, nĩ marorio moke ma register thĩinĩ wa housing ya affordable housing nĩguo magĩe na nyũmba njega, kũndũ gũtheru, kũndũ kwĩna security na kũndũ kwĩna indo ciothe ũrabatara mwena ũyũ. Haha me estate, tondũ kũrĩa maumĩte maumĩte gũkũ slums cia Mukuru kwa Ruben, na kũu ũkĩringithania na gũkũ kũrĩa marĩ, nĩ mũrona kwĩna rami, kwĩna indo ciothe, kwĩna maĩ, thitima, na maingĩra nyũmba marakora mena itanda, mena metha, mena itĩ, mena thitima, maĩ, kĩoro kĩ thĩiniĩ, na othe arĩa tũrĩkĩtie kwaria nao marauga ũũ nĩguo marenda bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere. Rĩrĩa mũrateithia andũ arĩa me gũkũ thĩ magathiĩ kũndũ kwa igũrũ, kĩu nĩkĩo marenda mũno mũno mũno, na nĩ marĩkĩtie kuga the president is working, tondũ ona thaa ici kwĩna andũ thaa ici marathiĩ na mbere na kũ register, na kwĩna phase 2 ĩgũthiĩ kũhingũrwo before the end of 2025. Koguo onokorwo ndũrĩ ũra register, ũthiĩ harĩa Boma Yangu, nĩ ũkũ register nginya hena the link ya gũthiĩ nĩguo ũ register, nĩ ngũmĩandĩka haha thĩ the code, ũthiĩ ũ register hau nĩguo no ũkorwo nĩwe ũgũkorwo the next owner of a new studio room. Na studio room ĩno nĩ nene mũno. Earlier, for the past 6 months, nĩ ndokire 6 months ago gũkũ ngĩmonia ũrĩa nyũmba ĩhana. Angĩkorwo ndũraririkana, video ĩrĩ o haha Mount Kenya Digital TV, ũthiĩ hau wone ũrĩa nyũmba ĩhana. Nĩ twarĩtie na mũtumia o ũrĩa twakoranire nake e mũndũ wa mbere gũkorwo akĩ own affordable housing bũrũri mũgima, na nĩ twarĩkia kwaranĩria nake o rĩngĩ, na atwĩra nyũmba ici ti cia maheni, ndaingatirwo ũtukũ mũthenya ũcio twauma, nĩ arĩkĩtie gũkorwo gũkũ na ndaingĩra nyũmba yake na ndona indo iria ciothe aheirwo cirĩ o kuo na citirĩ ciroywo ũrĩa andũ angĩ marathiĩ na mbere na kuga haha mtandao-inĩ, nenda-inĩ, marathiĩ na mbere na kuga atĩ andũ nĩ kũingatwo maraingatwo. They are saying that this deal is too good to be true, but honestly it is the truth. Angĩkorwo nĩ ũrenda nyũmba o kũrĩa ũrĩ, kwĩna nyũmba nyingĩ in different parts of the country, na angĩkorwo nĩ ũrenda nyũmba no kũ register ũthiĩ Boma Yangu nĩguo ũkorwo a new owner of a new home. Angĩkorwo nĩ ũrenda two bedroom, three bedroom, one bedroom kana studio room, ithuo nyũmba icio ciothe cigũkorwo cirĩ hau. Nĩ mũrorio mũ register, na hena testimonials cia andũ arĩa marĩkĩtie kũ register na makona nyũmba na magaikara na makona this is the real deal. Nĩ tũrĩkĩtie gũka ũmũthĩ tũkona ciana cigĩthaka. They are very peaceful, it's a clean place, na angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo a new owner, ndĩramũria mũ register thĩinĩ wa affordable housing. Marĩtwa njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha, kana angĩ mendete kũnjĩta Vero Gĩtiha, na haha nĩ Mount Kenya Digital TV. Ndĩramũria mũ subscribe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mwenja. Joseph Mwenja nĩ mũikari wa New Mukuru Estate. Estate ĩno nĩ tũkenetie tondũ nyũmba ici nĩ nyũmba njega, nyũmba ici nĩ nyũmba ciĩna nginya cioro thĩiniĩ, nyũmba ici ciĩna bafu, nyũmba ici ciĩna cabinet ya riko. Twĩna tuokire gũkũ tũgĩkora twĩkĩrĩirwo furniture, metha, TV stand na gĩtanda hamwe na mattress ona wardrobe. So nyũmba ici nĩ njega, ciĩna usalama, usalama nĩ mwega, wĩna ũgitĩri wa kũigana, nyũmba ici nĩ njega tondũ tũtingĩhanania na kũrĩa twaumĩte. Kũrĩa twaumĩte nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ megiĩ ũgitĩri, na kũrĩa twatũraga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wakoraga andũ matirĩ na cioro. Matirĩ handũ ha gwĩteithia, maĩ gũtiarĩ, gũtiarĩ thitima. Ũguo no tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhutia president witũ William, Dr. William Ruto, nĩ tondũ nĩ ahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ matangĩahotire gwĩtetera. Agĩtũma mũtũrĩre wao wambarare tondũ matingĩahotire nginya gwĩtetera. No tũcokie ngatho nĩ tondũ kũrĩa tũtingĩiganania na gũkũ ona hanini, tondũ kũndũ kũrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ, ũici, kwaganĩra thoni, andũ kũnyararana, na nyũmba iria twaikaraga kũrĩa ciarĩ cia mabati. Mũndũ angĩakũbatarire ona ti kũgũthagũtha mũrango kana ona kũbunja, no gũtinia ibati na akaingĩra agagũkora kũrĩa tũrĩ, kũrĩa ũrĩ. Ũguo niĩ nyũmba ici no njĩre akenya othe harĩa marĩ, na nĩ maranyona na nĩ maranjigua, nyũmba ici nĩ kwahenanagio atĩ twaheo cabi na twacoka twatunywo. Twacoka gĩcagi, gũtirĩ ũndũ ta ũcio, tondũ gũkũ twathamĩire andũ 1,080, na andũ acio me gũkũ na rĩu. Ũguo rĩ, mũndũ wothe ũratuona harĩa arĩ, na no abatare nyũmba ĩno, nĩ athiĩ cyber, a register, athiĩ kwa Boma Yangu, a register, nyũmba ici ciĩkuo na ti maheni. Thank you. Njĩtagwo Purity Wairimũ, ndathamĩire gũkũ mweri wa gatano nyũmba cia launch wo ũguo, njikarĩte gũkũ mĩeri ĩyo yothe, gũkũ ndingĩringithania na kijiji kũrĩa ndĩraumĩte ona hanini, hatirĩ comparison, ona kati ya mĩrimũ nĩ ndarengeirwo, wasiwasi gũikara itarĩ na thayũ ndigĩte ciana nĩ ndarengeirwo. Niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩringithania na gũkũ na kũrĩa ndĩrauma. Andũ arĩa matarĩnjĩcitĩte nyũmba arĩa a kũrĩa gwitũ Riara nĩo ndĩramera tafadhalini ũkai mũrĩnjĩcite tondũ ona gũtirĩ na process nene no kaũndũ kanini na ũgatuĩka wa kũheo nyũmba. Ũhoro wa president niĩ no njuge niĩ president niĩ ũcio nĩwe president ũrĩa ndĩratambũra nĩwe ndĩratambũra tondũ so far mawega make nomo ndĩraina hau nginyĩte. Nĩ ahete nyũmba, wĩra ndĩraruta kuma kũrĩ we, kazi mtaa, na ona CHP nowe ũtũrĩhaga na mangĩ, niĩ ndĩrauga nowe na I believe in him na I still believe in his leadership. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Wawerũ, ũmwe wa mũikari wa gũkũ New Mukuru Estate, ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maheirwo nyũmba mwaka ũyũ, mweri 20 mweri wa ĩtano. Niĩ ndĩmũhe nyũmba haha, nĩ njikarĩte haha kuma mweri wa ĩtandatũ, ndaingĩrire mweri wa ĩtandatũ mweri 10. Nĩ njikarĩte hau nginya thaa ici, ĩyo nĩ hakuhĩ mĩaka mĩeri ĩtandatũ. Ũndũ wa mbere nguga ũngĩrora environment ĩrĩa ĩ haha, nĩ environment njega, environment ya haha nĩ theru, ũngĩrora mambo ũhoro wa ũtheru wa haha, ũngĩũringithania na kũrĩa tumĩte, nĩma nĩ tumĩte kũraihu. Nĩma ũguo president arauga no tũtuĩke ta Singapore. Ithuĩ andũ arĩa tũhetwo nyũmba haha, nĩma nĩ tũkinyĩte Singapore. Tondũ ũngĩtara mĩaka ĩrĩa yothe njikarĩte kijiji, ũngĩtara maica ma kijiji na ma haha, nĩ different mũno. Mambo na horo na maĩ, maĩ ma ũtheru, haha nĩ gũtheru, maĩ nĩ matheru, cioro ti iria cia gwĩteithia ũkanyuguta na maratathi, aca. Cioro cia haha wĩna kĩoro, o mũndũ ena kĩoro gĩake nyũmba. Koguo njoe mweke ũyũ, njokerie President William Ruto ngatho, na ndĩmwĩre, nĩ tũramũhoera mũno, nĩ tũramenya wĩra ũyũ ti raithi na ti mũhũthũ, no nĩ tũramũhoera Ngai ahote kũhotana. Na tũkauga kĩara kĩmwe gĩtingĩhota kũraga ndaa, nĩkĩo tũrauga ciara nĩ igĩrĩ, two term, nĩkĩo tũrauga two term, two term kwake William Ruto, ajue sisi twĩ thutha wake, na 2027 oguo arũgamĩte na ithuĩ andũ a thĩ agatũhe nyũmba ĩno, nyũmba ĩno ngĩrĩhagio bedsitter 3,000 nĩ mbeca nini mũno, ũngĩringithania na kũu nja bedsitter nĩ 8,000, no haha nĩ 3,900, na to nginya ũrĩhe ciothe, ũngĩkorwo mũcara waku ũrona to ũngĩrĩha 2,000, nĩ ũhetwo chance ĩyo ya kũrĩhaga ngiri icio igĩrĩ nginya mĩaka 30 ĩthire. Koguo nĩ tũracokia ngatho na tũkera andũ ũkai mwĩyandĩkithie nyũmba cikuo, nyũmba nĩ nyingĩ na nyũmba nĩ ma cikuo nĩ ũkũheo waka application. Thank you.